Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra tĩri ũgĩe na thĩ yaku ĩna title deed nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku. Ũka Homeland Greens East Africa Limited tũrĩ endia a mĩgũnda na plots. Juja Farm 50/100 nĩ 270,070. Mavoroni 50/100 nĩ 100,000 rĩa 70 tu. Kantafu 50/100 nĩ 550,050. Na kuo Chaka Nyeri Plains 50/100 nĩ 290,090. Na kuo Kutus kurigania na Kirinyaga County Government Offices 50/100 ni 1,100,000. Mĩgũnda itũ yothe ĩna title deeds, thitima na mai. Nĩ kwĩrĩria motungata mothe ma mũingĩ ta thibitarĩ, mathukuru na makanitha. Homeland Greens East Africa Limited tukoragwo Ruiru CK Business Center, third floor, room 144. Thimũ citũ nĩ 0722-901-826 kana 0780-944-965. Homeland Greens East Africa Limited, home of genuine investments.